Samidoh nĩarĩkĩtie kũrekereria ndeto cia Kîeha kũrĩa arauga onake nĩ ndeto cia mũkora na kũmũtiga na kĩmako kĩnene mũno. Some sad news that he has just received hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na Samidoh agakorwo agĩcakaya ndeto ici na kĩeha kĩnene mũno. Na Samidoh shared this agĩkiuga atĩ nĩakorwo wa gũtũngwo nĩ ndeto cia gĩkuũ gĩa a very great and honorable man, a Kenyan ambassador to Egypt. Na Samidoh agakiuga atĩ nĩ ndeto cia kĩeha mũno, he is even at a loss of words, agĩcakaya gĩkuũ gĩa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ambassador Major General Ayub Matiri, the Kenyan ambassador to Egypt. Mũndũ manakorwo magĩcemania na Samidoh, na Samidoh nĩarakoretwo amũtĩĩte mũno, na he has penned this painful tribute and last goodbye to Major General Ayub Matiri. Na oho akiuga atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa bata mũno na Kenya nĩyorirwo nĩ mũndũ wa bata mũno, a man of hard work and a patriot to this country. Samidoh sharing this through his social media pages akiuga, it is with shock that I have received the news of the demise of Ambassador Major General Ayub Matiri, the Kenyan ambassador to Egypt. Our country has lost a man of honor, a hard worker and a patriot. It was an honor to have interacted with the kind and welcoming man during my Egypt visit. I'm at a loss of words. May God comfort his loved ones. Rest in power, sir. Samidoh agĩkiuga atĩ nĩ ndeto imũkorete na kũmũtiga na kĩeha kĩnene mũno, no agakiuga it is well, agĩkĩũmĩrĩria na comfort the family of the late Major General Ayub Matiri, na oho akĩmwendithĩria kũhurũka kwega, and may he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.